korwo ni uraigwa wina tucindano hena handu hahitanu no tugundega part nene ya mwiri waku ni mugongo kana tuge ko to ndagitari twire kuma haha ngingo guikuruka all the way na hena thina any of that part ni ugukorwo wina thina mangi ni turehagirira tutekumenya kana o miethere-ini ta tukiruta mawira koguo tugwa tutaria he makinyo ngikinyukia makwigitira na riria waigwa kaundu wa mbere ni atwira mandugathie kuona ma ndugathie haria manda chemist ugure tutawa twaruo tondu ni kindu gigwitwo symptoms wa suppress na tutikumenya thina we especially atumia at least ndagitari ndegwa turigiaga na muthenya tuheo holiday ya gwiseka twathie guthimwo ni ndingituka president nyambe heane holiday it's a must ta Rwanda ni mari Rwanda ni mari good idea ni mari muthenya holiday ya gwika exercise umakora ku magitengera ku bara magika exercise matongoretio ni munene wa bururi the president ni onekaga ni mundu wi sekete matongoretio ni munene wa bururi ni mari off ya gwika exercise na ni mari off ya guthambia town yao we yes ni gwenda tuhewa muthenya kwanja mwaka ukianjia after ithu tukoragwo na 31st ni ri kuikoragwo holiday ni first kan 31st after first second kana thivita mawira macokereria first plus 7 is tukerwo mundu wothe athi thivitari akaikwo check no hindi ru chief na cai korwo gikiruta wira tondu nayo check up ti huthu na ndu ingi ni maremagwo ni gwika check up tondu kaingi ni rituhagira muhuko no ngi compare mbia irio kuhuthira na hihi ugacoka uhuthire thutha mutheri ona kaba guthie check up it's true yeah aria thirikari raingira aria mareka campaign ri iyo muongerere manifesto-ini yanyu tukamarora tukamamurika tuyagwo muthenya wa guthie kurorwo na ndagitari nju ni twaria maundu maingi na ni njui ni kuri maundu maria critical utangenda to miss tutane mahana niguo wambe ni kumenyera nwari horo wa mirire wambere ni kwimenyerera ni gutembea wiga 45 minutes o muthenya na ikono ikarathi ura kwagirire na support mugongo waku wathio na wekwo therapy icio ciothe coka review coka ndukore tatabwariria rumitu tondu mena thina wa guthie thibitari arume magigetikira guthie thibitari ucio ni guthie arathi no mokaga makururitie kuguru kasayati kana kamuhutĩtie aroka akururĩtie kũgũrũ no by the moment karuo kau gathira nĩ muoranwo ndagũcoka rĩu ngũmwĩra arũme aitũ mwĩende especially angĩkorwo we nĩwĩtagwo mũheshimiwa na ndauga rĩtwa mũheshimiwa nĩwamenya nĩ ha angĩkorwo nĩwĩtagwo mũheshimiwa ndũrorete handũ hega utwethe tuteithie muno tige gwetwo muheshimiwa utige gwetwo muheshimiwa ritaru ni gukurehera mathina na nginya ukioha ndigi cia kugeragia muno ndugetanage wohwo ndigi na ndukagore tunyamu mbata mahea mundu ga kuharukia kiratu ikira kiratu we inama thina ugiuka uharukio ukamenya niguo thina riria uroka ni ukamenya riu kindu kia mbere ungihota kuhita murimu ni wega haya ndagitari tondu tukoragwo hani ndwa mweri nigetha tumuhigie ni atwandikire ndumiriri kuria mwena wa WhatsApp na ni wega tukirore 2 kana 3 nigetha ndagitari atuteithiririe twina yorori atiriri hello kameme njitagwo Karo ni huwa nafanya mazoezi ya kuruka kamba inaweza kunithuru because kg yangu ni 85 kilos uraihu riu tutioe uraihu wake wigana atia no angikorwo ni aruga mukwa na ndiraigwa kaundu okay ucio ni esawa okay no mutare athimwo uraihu niguo ahote kumenya tondu riu ningi ungikorwo wi muritu na ni uraruga ni urekira stress mugongo-ini waku na thutha-ini ni ukarira koguo no nginya amenye uraihu wake urio hana no onake eka mazoezi maure araigua atia arikia ni araigua mwiri wi mukenu kana ni araigua mwiri ugikaya ni twira mundu ugathikiriria mwiri tondu ringi ungika mazoezi uigue mwiri waku ni wakaya maso ni ciagia tension kana tia gukereka ni ukuigua rucio ndugacokera gwika uguo no ngikorwo mwiri ndurakaya no ngwire wenderee no ndugagike muno kwiragwo kiu kiingi ningi ti kiega
limit ni kuri limit. All right, ni gatho. Haya karo twina kio twina ndumiriri ingi kura mena wa WhatsApp ungihota gutwandikira hari 0791084724. Roria tiriri, good morning, ni Mama Jerry kutoka Kiambu. Niko overweight 80 kilos, my feet is 154 centimeters. Mutainisaidiaje? Nataka kupunguza hiyo weight. Haya nyitirira kiu tushithomeshe othe hamwe nigetha ucokie. Ucio ngi nake akoria tiriri, Jeta Muthoni kuma all Jabet Laikipia, wakwa ukoretwo ugitura amasiumi ni mugongo. Kuma Deco CS ya kairetu gakwa ni miaka 8 ogituragwo. Guragia kana shindano iyo no ikorwo nio itumaga nduro ni mugongo. Okay, ketwambere horera nyitirira uguo twina kia overweight ya CS mothers the last one. Saseni ndio nimeingia doc, niko na shida ya between pelvic bone and the spine, that is the lower back. What is the problem? Haya twajerie giki tuthiete. Okay, yes, thank you muno Simon ya oyo wa lower back re lower back ni twatariria mirutire ya wira ni lower back ni haha lower back ni lumbar spine. Yes. Na ugukora ringi ni L4 na 5. Yes. Lower back ungikorwo either hena kanavu karahutio ni ihindi, ena bulk disc kana ringi kanavu kau ni karatuma ihindi riake rihutie nerves cia mwiri. Na riria cia hutia nerves cia mwiri no igua atari mwaki. Ni akoragwo na kiurugari kana kimwaki kiracinana. Riu angiuka twambe tuthime ni tukuhota kumuteithia tumenye thina ucio urarehwo niki na specific ni atia kungikwo. Kuo no nginya obe one no nginya ambe oke tumuthime niguo tuhote kumuteithia. All right. Yes. But for now ona tokite ni ageri kumenyerera kwa kuinama muno. Kwanza ona exercise. Yes. Amenyerera muno gwika exercise cia kuinama. Okay. Eke exercise citara mwiri nduroeka iguru. No wike exercise wikarite thi ukainama ugokira ugatagania maguru 180 akahutia maru kahora aigwa ndungihutia ugakinya haria wakinya waigwa mwiri waku no wakaya rugamira hau ndukendere guo no igirire handu ahure. Okay. Ni kanona tu exercise aikarite thi. Okay. Tu exercise aikarite thi. Okay. Ndageke exercise ya kuguru kumwe kuhe weight guku kungi. Aike exercise cia guikara thi. Okay. Yes. Na teru na lower back akiruta wira mucitaru na nyumba no athambie na mob kainame muno ndaka strain mwiri ucio. Okay. Tondu the moment wakaya nawe wa strain ni uguo riu ni hindi urathukia makiria. All right. Yes. CS na nijo it's a problem kuria tumia igi CS tondu ihutagia haria spinal cord sidano ye thiaga na ne ndaihu bio na thiaga ikahutia spinal cord na no akimenya spinal cord ni okira kindu hari mwiri wa mundu na riu ugwa rauga ni aturitwo for 8 years 8 years ni kahinda karaihu muno na koguo nake no ndimwire oke check up. Yes. Oka check up ni tuguteithiriria ku repair nerves tondu muno nerves ni citurigagwo ni dawa iyo. Okay. Ni tuma kuraga uguo yuragaga mwiri ni citurigaga muno. Yes. A number of session ni gukorwe sawa. Okay. Yes. Uguo ekoragia kana niyo ingituma na maybe no itume tondu na ndronire ataru andu magikugira Mother's Day. CS mothers ni marigaga dawa iyo ya CS even afterwards he modure magoginya ni kuhia nire side effects nyingi na kaingi he mathura guthie CS na he mundu wikoraga ni undu wa emergency. Either way ni wega gukorwo kirora mwiri waku after guciara kana ni normal kana ni CS ni hari fata. All right. Yes. Hena mundu reiga aimana 80 kgs 154 centimeters if I'm not wrong. Uraihu thimagwo na fiti kana either way ni uthimagwo na kiria ni weighing machine ni koragwo na nginya height. Aroria araigwa overweight ni state overweight na aroria agikatia ku reduce weight yo weka mathafu maku ni mani overweight ni agirirwo gutwetha tondu wa mbere ni tukumuteithia horo wa diet. Right. Okay, mirire na tumuteithia horo wa diet ni tukumuonia fasting na riria ureka fasting ni tukumuteithia gwika hydrocolon ni gutheria large digestive system yake. Iyo erutaga riria wathie fata large digestive no erutaga giko kiu ni tukumwikira colon
hydrotherapy ya guteithĩrĩria kuruta gĩko kĩu gĩkirĩte mara-inĩ make na nĩguo kĩarutwo cells ciake cihote kwĩrenew na mwĩrĩ wake ũhote kũrĩa maguta mau matarendekana tondũ mwĩrĩ waku nĩ wĩthĩaga fati o mwĩrĩ waku wa depositire nĩ thĩaga yo yenyewe mwĩrĩ ũgathĩa iguta rĩu magathira rĩu wega mũno nĩ atucerere na nĩ wega tondũ nginya no igwa nĩ amenya nginya kũmenya centimeter na njĩra nĩaramenya nĩ mũndũ utaũkĩtwe nĩ oke atucerere nĩtũkũmũteithia na nĩ njũĩ anyona rĩngĩ nĩ agacokia message ya kuga nĩ wega na nĩ ũragweta fasting na nĩ tuonete a trend kana ũndũ ũkoretwo wĩho wa kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ kũrĩ na intermittent fasting nĩ kũrĩ na andũ mara fast a whole day 48 hours Nijue fasting ni teithagia fasting ni ya mahoya uri uratwarana na mahoya ugika utari na mahoya ni diet regardless ni dieting ni makinya mariku mundu agu tondu kaingi ni tureka fasting on my own ni ngeira reke njike no ti mundu othe ungika fasting ni getho tuke ni ugika fasting ni maundu mariku agu no ukorwo ugiconsider tondu ningi ndugagike withukie ningi uringikage guku ngethe irio ni kuri andu mekuga atiriri ungikorwo wi murito muno ri ni wiguaga mundu agikwira we areka dry fast itari nginya tumai nayo ni teithagia muno ku reverse idea ya gwika dry fast ugukora most of them marenda ku reverse rĩngĩ cukari nĩ wokire you want to reverse na gũtirĩ mũrimũ ũtangĩtuĩka reverse I agree no reverse mũrimũ wa cukari no reverse pressure no reverse nginya mĩimbĩre ya mwĩrĩ waku you can reverse na nĩo mekaga dry fast na rĩrĩa ũreka dry fast rĩ ambe ũmenye nĩ ndeka dry fast ngahingũra atĩa I'll increase on fiber increase on protein increase uhendaga preparation wiharirie wambe wiharirie ndugokera rucini uge ndikũrĩa ndoka fasting ndoka gwika 1 2 3 aca nĩ njĩraga mũndũ ongo nĩ ũramenya wiki ĩno ĩroka nĩ ngwika fasting increase on your protein akarĩa protein na rĩrĩa ũrĩte protein mwĩrĩ waku nĩ ũtĩkaga time ku digest protein rĩu mwĩrĩ ũcio ũngĩgagwĩtia kĩndũ kĩngĩ nĩ ũgũkorwo hore na rĩrĩa rĩu ũtekũrĩa kĩndũ rĩ nona mwĩrĩ waku nĩ ũra burn fat tondu no increase ri no nĩ ngũkwĩra ndũgokĩre uge today I'm doing fasting no prepare your body ona nĩ nyonaga tukirwo icon rariaga tuge 4 meals uthio reduce kahora take 1 meal ona breakfast to skip urie supper na supper no rameria 6 tikoria supper tha inya cio tuko aca ukaria no how ndureteithia ugo ni weka fasting kana ugo ni ureka 1 meal meal ino yaku memake ni undu wa mihangire ya guku Nairobi eka meal iyo yaku ukameria 7:30 past 7:30 ndukuria kindu ugwika interval ya kunywa warm water ukanywa tumai warm no ka make sure no mwiri waku no auhe time ku rest ningi ndugagike a dry fast na urutaga wira wa mjengo ndugeke dry fast na ni urutaga wira munene no fasting ne thiaga na wira wako angiko we wa officially take 1 meal na wa take 1 meal ino ri uka make sure ina protein tondu protein mwiri waku ni uikara muno guthia protein koguo ni gukuringana na no na niki koguo I called you can be guided nigetha hote kumika uria kwagiriire na comfortable nduga fast kila mundu akorwo akuga hayo na ndwirega kuria na mundu akokora ari murwaru nona ndukekire o ya eyebrows tondu o ugo mwiri waku ronania mbere wina thina nginya na kutheinie ni urakaya all right ni gatho mura ni juhe maundu maingi muno tungithomithia no nijue ni twateithika na ni twageo kaundu mundu angenda kwaraniria nawe angikuona mwena uriku tukoragwo haria Kahawa Sukari namba itu ya thimu ni 0729 999 000 ungenda gutuhurira twi haria Kahawa Sukari namba ya thimu ni 0729 999 000 0729 999
000. Yes. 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 Haria kahawa sukari atuhurira nitukumaamukira na nitukumateithia haria tungihota na Ngai amahonie. Yes, yes. Ni ngatho muno makiria na ni njui no kahora tuthomaga o kahora. Wa mathomithia muno ningi ni mekuboeka. Kirathini kao menda guthomithio manoga ukamera mambe mate twathie break arike twathia break tukaingira subject ingi riu turenda kuingira ingi imamata muno ya kindu gitwa abortions kwina thina koguo ke tunyitanie na mundu gwitwo Catherine Karira nake tukinyukithie ikereka riu ringi mwirori wa Kameme TV ngatho cia mwanya muno makiria ungigwa kaundu mugongo-ini waku kana kaundu gothe ka mwiri please ndukae kumairiria na ndukae kuguthukira ndawa no na waguthukira ndawa ruo ruru wahona ri tondu rimwe ni ukorwe ndaya thie wone ndagitari waku nigetha uhote kugiriria mathina mangigiuka no tugo ndagutariria ni twarike na mundu gwitwo Dr. Eunice ntuko tukingira ikereka ringi na ndereti hiuhite muno makiria ya kindu gwitwo kuruta mahu na ngugoria kuri tondu guo niguo kuri na muno makiria thiini wa mutugo wa ukristiano tondu ono thuthurira were hakumaho ni uratuika most I got married women ni kindu gigwitwo Christians hena thina muingi muno makiria na ni njui he uria kirikano gikiugite tondu we are Christians na turumagirira ho ati thiini wa thaburi igana ria 39 haria muhari wa 13 yugaga atiri weri niwe wombire ciiga ciakwa ciothe niwe wanyitithanirie ndi oda-ini ya maitu na ni ngukugoca tondu ni unyumbite na njira ya kumakania na njira ya kugegania ni wanyonaga ona itari ndaciarwo wandikire ibuku-ini riaku wandikire ibuku-ini riaku matuku maria wangaire ona matari marambiriria of course hara ni thini wa thaburi ni igana ria 39 muhari wa 13 muhari wa 14 na muhari wa 16 tukiamba muthingi witu kuonania ati ona kirikano ni kiariti ohoro wa kindu gigwitwo life kana kindu gigwitwo ohoro wa muturire na ni tuonaga nginya icigo nyingi muno ta thiini wa Jeremiah ikiuga ati ni ndakuwi utanobwo nginya thiini wa nda ya maitu wanyu na twaikara the na marigitari ni maugaga ati riria mwana thiini wa nda ya nyina he haria ni uiguaga nginya heartbeat moko ni manjagia gwiform ciiga cigeform na maundu mothe koguo ndereti ya muoyo wanjagiriria ri of course tona kara gikaro gitukeyuria atiriri muoyo wanjagiriria ri wa mwana but angikorwo ni tukuigua heartbeat angikorwo ni mwana ucio ni akoni ekuria covid kugerera nda ya nyina ri then definitely mwana ucio kana ni kindu kina muoyo there is life na of course ni kugiaga na ndereti ya mutumia na mwiri wake ekiorie kwenda na nitukori horo wa maundu mamothe na tuna Catherine Karira na muno makiria hakinya ni even our teenage girls ciana ikendicite ciana tondu ukurera ni gukaga na a certain level of maturity na riria kairi tukagwa ku teenager gatuika ni kahirwo ihu kana ni gatuika ni kanyitada na hiyo geciria it's advisable umuteithiririe kuruta mwana ucio nigetha githomo giake githi na mbere ni kuri maundu maingi muno wakorwo kimika doctor ndiu ketu magwite doctor nyuma na ndagitari Catherine Karira ni okana okite na twana twake twana physical eto na turia tuthomithagia natuo niguo nonsense karibu sana thank you ohoro ni mwega muno nonsense ngakena ni gukuona na ni ngakena muno ni guka yes. kwaria ndereti no ya muoyo yes tondu muoyo ni uri bata niguo muoyo uri bata na muoyo ni wa Ngai niguo ni woheanaga na muoyo kwenda kugiterwo makiria abo mageithio mwirori wa Kameme ndoka ringi we mwega rucini ritwa riakwa ni Catherine Karira ritana riakwa muturire ni kwira ciana citu cimenye kana kuga woi na ari korwo ni ndoi na ndingeriria ciana itekwariria muciari tondu muciari no ukoragwo kirera ciana na ndoka na twana twakwa nonsense tukiaria horo wa abortion ri ni wega makona twana tutu na gikuyu ni twitaga tuhuno igaka gaticiaritwo niko kenda ya mundu riu mundu onete oguo ri akamenya guthoma tugaga kanini kangenagia muno tondu gaka kena wiki 12 thiini wa nda ya mundu koguo nigetha mundu amenye akiruta ihuri ndenaruta thakame
nĩ mũndũ mũgima. Gaka gakoragwo na ciĩga ciothe nginya tũgũrũ, nginya kĩongo, nginya matũ 12 weeks. Na ĩno nĩyo actual weight ya 12 weeks. Oh, really? Ĩyo nĩyo actual weight. Thank you. Oh, nĩ karĩu. Nĩ karĩu. Nĩ karĩu. Right. No menye rĩu nĩ ke muoyo. Na mbere ya gakinya 12 weeks rĩ, karĩ o harĩa kanjĩtie. O rĩrĩa mbegũ yaheire itumbĩ muoyo, hau noho muoyo wanjirie gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ wega mwĩroreri tumenye atĩ toguo ndĩraiguire nonsense icio ũguo gwitũ mũratwĩra ũhoro wa magathĩti atĩ arĩa athomu, arĩa ahiku na Akristiano nĩ tũtongoretie kũruta mahu. Nĩ twĩhĩrĩire mũno makĩria. Na ũhoro ũcio wĩna kĩeha mũno mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩrimũ gĩthomu. Ĩni rĩu tũkorwo nĩ tũhĩgĩte tũgatuĩka njũhĩga na maũndũ marĩa moru, maũndũ ma kũragana. Ũgĩ witũ ũgatuĩka nĩ ũgũtũnina. Exactly. And it's dangerous. Na nĩ wega tukagĩa ũgwati-inĩ wa kũhuka. Tondũ rĩu nĩ rũkũhuka. Nĩguo. Na rĩrĩa tũigua atĩ tondũ korwo atuĩkire arĩa athomu, arĩa ahiku na Akristiano. Rĩrĩa tũigua Akristiano nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kĩũria, Mũkristo no? Who is a Christian? Mũkristiano ndatuĩkaga Mũkristo nĩ tondũ wa rĩtwa atĩ kuga niĩ ndĩ mũhonoku. Thĩinĩ ibuku na ndĩigua athoma kĩrĩkanĩro, James atwĩrĩte atĩrĩrĩ, Jakubu atwĩrĩte atĩ gũtirĩ wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko. Thank you. Koguo rĩrĩa ciĩko citũ ciatuĩka nĩ cia kũraga muoyo ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ, koguo tũkamenya mũgario, tũrathiĩ mũgario na maandĩko ma Ngai. Mũgario niĩ ndĩ mũndia. Reke njuge atĩrĩrĩ, tũgatukanĩrwo ithuĩ ahiku, tũgeciria atĩ abortion nĩ family planning. Nĩkĩo ũraigua makiuga tũraruta tũrĩ ahiku tondũ nĩ family planning, tondũ ndireharĩirie, tondũ ndirendete mwana ũyũ oke. Koguo nĩ wega akorwo wĩ mũhiku na ndũrenda mwana, banga ũciari na ũkũbanga ũciari mbere ya ũthondeke mwana. Wona wathondeka mwana no wĩbangire kũgĩa mwana ũcio, ndũngĩbanga ũndũ ũngĩ. Kũragana nĩko mũcukani. Nĩ kũrĩ nderetia, njiguaga nĩ kũrĩ family spacing na nĩ kũrĩ planning. Of course nĩ tofauti kũringana na ũrĩa ataaramu mataragĩria. Na nĩ kũrĩ na nderetia rĩrĩ, Catherine, tondũ twĩ hau na twĩkĩra, na nĩ njũĩ wĩ mũtumia wanagerera gathabarĩ gaka, wanathiĩ mbere itũ. Of course matukũ manyu na maitũ nĩ matiganĩte. Nĩ kũrĩ na severe side effects cia kĩndũ gĩgwĩtwo family planning. Nĩguo. Tondũ either no ngũhũthĩre njĩra natural, ĩyo nayo nĩ kidogo ti andũ aingĩ nĩgũbanga ũtanamĩbanga. Indo ici ingĩ iroka rĩ, atumia makaigua nĩ maranoga mũno. Ũtugo tuma kwaria hau na ndagĩtarĩ. Nĩguo. Kwĩna weight. Nĩguo. Kwĩna maũndũ ma hormones. Nĩguo. Kwĩna maũndũ maingĩ. Nĩguo. Koguo mũtumia ugaga rĩu niĩ nĩ nogire. In the process ya kũnoga akagĩa. Rĩu wona wanoga rĩ, ndũikare ũguo ũtekũnyua ndawa kana ndũikare wĩ natural. Tondũ nĩ kũrĩ nginya thogithi. No nayo thogithi rĩ, manjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ athwiti na karatathi. Na rĩu koguo nĩ wega ũkorwo wĩbangĩte. Na makĩria we mũtumia, tondũ we nĩwe wohaga nda, we nĩwe ũciaraga. Mũndũ mũrũme nonsense rĩ, arekagia mbegũ mĩeri 9 mbere ya mwana ũyũ oke. Koguo majukumu maya mũno we nĩwe ũkwĩgitĩra, we ũrĩigua nĩ ũnogire. Nonsense ũria kĩũria kĩega mũno uga, amwe nĩ manoraga, amwe makabiridi, ũgathiĩ atĩa cigakũrega. Hormone changes. No nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ rĩu kwĩ ndagĩtarĩ ũyũ uma haha nĩnguona agĩkwĩra ũhoro wa kũmoyo. Ũngĩthiĩ kũrĩa wĩtagwo gynecologist mwega rĩ, nĩ egũkuonia nĩ ĩrĩkũ no ũrũmĩrĩre na ndũkanoge, tondũ mũtũrĩre nĩ mũraihu mũno. Na ũmenye ona mũthuri no arege kuga atĩ icio cia gũtara thuku uge hapana. No it's a problem. Rĩu koguo ũrĩa kwanza rĩu kau ga gũ space rĩ, angĩkorwo nĩ ũragĩire kana nĩ ihenya, njuaga ndagĩtarĩ oka haha agatwĩra ũkongithie no ĩgũkũbanga ũciari. Koguo nĩ ũgatũmenya atĩrĩrĩ, gũciara rĩ, gũtirĩ mũtumia wĩkĩraga ihu. Koguo mwĩ kĩhiko-inĩ nĩ mũkũria na mũthuri waku, ũmwĩre nĩ ma ciana ndirenda no ngĩenda,
niria mwana agoka mumenye guti undu ngimungika githugu njugaga atiriri if you make a baby you grow the baby tondu nonsense no tugirie mwana ndagaciaro twaruta nda no mwana ucio twaruta ri ndakoima ngoro-ini yakwa na ndakoima meciria-ini makwa ni ndero ngugeithie ni mutumia wetagwo Martha ucio ndimui tondu igwaga ndaragia Gikuyu Martha njirire njuke njire andu atiriri we ni nyina wa ciana 9 7 cie heaven tondu arutire mahu maita 7 riria gitumaga oige cie heaven ri ni gwi soothe tondu ni ndaga kumira atiriri wacietwarire kaburi nona koguo ni wega tumenye atiriri ria twaruta ihu riu ri ni kweri tutinaga ciara no tutineteithia gatikoima ngoro-ini citu gatikouma meciria-ini maitu koguo ni cover nonsense okoro ugaciarite ugaspacite hanini na karia kangi tondu ciana ciaku no citigane na mieri 9 woima maternity umuthi ni twiragwo ni ndagitari tweterere wiki 6 uke wike ati no keingire tondu wi fertile of course wona keingira gutiri undu ungi na by the way ni tuingita tu ta my brother ore witagwo Wacira ri aciarirwo January 13 ngari nake aciarirwo June next year koguo hatiari undu weka mathabu koguo ni witikire please umenye mbegu ni ya muthuri itumbiri ni ya mutumia riria ciacemania ri Ngai ni akoragwo na mubango citicemanagio uguo koguo ni wega umenye mwana uyu oka mubango-ini wa Ngai ndugetikire guthie kuraga mwana na njira ya kuruta haya haoka riri ndetia riri Catherine because ona kindu kingi kiracangira undu uyu na ni tia utetera ndirakwe facts iria cirari niguo ni kindu gigwitwo moritu ma economy nganyita kurera tha iciri ti kurera niguo tene githomo niracana icio irio tona ikara haha na gikaro tukaiga atiri mwana to kuhe indo icio niguo ni kumuhe time niguo nonsense ni kumuhe matha niguo na hena ndeti ya riri angi makaiga atiri already irio ciarite ri nduracihunia koguo nikio ngwiria ati wibange mbere uthondeke mwana wibange mbere wanyita reke tuge nonsense mutumia uyu ena ciana 5 na tondu nebanga ri ene ihu thaa ici ni muku kana kau ge guciaro ri ndirakwira gatingira mutu mugima wa njogo tondu ene ici 5 ri kamutuga kanoko eguthie acirendete handu ha kuragana tondu nonsense ndakwira atiriri Martha anjira ngwire ni nyina wa ciana 9 7 agituma heaven that means wona warute ihuri mwana ucio ndena kuma mwana ucio umukuite ngoro na nonsense gutiri kindu kirito ta ngoro ndito na mundu akanjira atiriri nie wakaria ona ndaneruta ri thuku 3 kuma ndekire abortion ri nyondo ciakwa ni ciumire iria na ningi mwira iria riu riumaga na njari ona ngoro kuria ri no ritikaga na kuu thiini koguo tukona nginya mirimu ya meciria ya tunyitira hau tukona horo wa anxiety ya tunyitira hau na tondu Kenya abortion ni irigo nditikirie no ni reko koguo nonsense ni horo na njira tondu he mutumia muthuri wake ari Ruraya ndiyo ikuria ndeno yumire no ni ugukimenya kuria ngikiuma na akioha nda ya tumahatha Ngai athie kuruta ndari ni gwatigarire ciega thiini wa mwiri koguo by the time arathie kwi gynecologist ri arathie ti tondu nyenda kurutwo nda no ni tondu nyenda guthambio nda koguo undu endere kuganya atiriri ni kaba wikire nguo ya giconoko na by the way ndituraga riu ona ngithie ukaire tu gaku taru nie pastor nie ciaridi
jambi wakwa agienda ri andu mekwaria no reke ngwire nonsense riria kana gakwa gagaciara kana oginya we ni wakonywa cai no kire congratulation kwoguo ni watumenya atiriri giconoko giakwo handa utehariirie ri ni gaconoko kanini muno ni kwa ihinda riria wathie woraga ri kiundu kiu gigutura nawe through gigukuhe trauma amwe manjiraga nie Catherine nyonaga mundu ena nda matatu-ini uguo ngarikana yakwa ngajia guthithina ungi akanjira atiri nie Catherine ni ndaraga birthday ya kana karia gakwa ndarutire nwanyita ona ungi akanjira ndathire ngirutwo tondu marutaga na maundu maria makoragwo ma magigi muno tondu tijitikirie mundu ageikio mukuha ni gwenda ukana mukuho mundu agutuma fulana mundu ageikio mukuha na kuu agathecwo kana akanywa kiria kunywa nigetho ime the bottom line is akorwo ndurenda mwana ri ndukibange gutire mundu by the way ungikua ni kwaga guciara kwaga kumyoha kwaga gwika giko kiu na kono nginya wikere wibange kwina contraceptives nyingi ni kuri na cindano no iguthukire ni kuri na dawa no iguthukire ni kuri na coil no iguthukire no ngithie kwi ndagitari uria uhigireire ni ekwona ni iriku no please ungikorwo ni wohanda ndugetikire kumiruta manjiraga atiriri na githungu ama pro choice na ngoda atuke pro choice ugaga atiriri ni ndua no ndue matua maguthura uria ndirenda na ningakwira atiriri tua kugitira muoyo makanjira atiriri am pro life na ningwira atiriri twika pro life no twike pro love wona wathondeka mwana itikira gukuria mwana ucio na makeria acio nonsense uga teenagers tugeciria ati twamacokia twamaruta nda ni megucoka cukuru nonsense murata wakwa ni tugukahe teenager gucokia harehe riri njira kana mithemba ya kuruta uthuthuria uraimire recently shocking enough ni na banene ni aria mararutwo ni madagitari ku iratuka ni safe na ndekira ni ramenya kira tumajike ya maxe ni safe abortion in that uyu ni ndagitari mukinyaneru uyu wederaruta na mukuha ni oyo makinya maria ngekinyukia na atigirire in that on ni guthambio tari miscarriage na ni ndagitari gukwira okay iko no na twi ugwatine ni undu wohoro ucio tondu angikorwo ni gukinyukia makinya nie otura ndaiga ndi Christian uria kiugo kiugite muturire life and all that thie kuri ndagitari wina marwa na ndagitari mu Christiano araita mu Christiano tukiriha na njoke ndwike ndi muhiku na ni ndiraikara hathi gaikarira giti kia jaji tondu ndingihota tutirenda kujaji mundu mundu iratu ciake cia kuharukia nwanyita niguo no twi ugwatini reke njuge atiriri mugikuyu ni mwega muno tondu ni ugire gutire muici na mucuthiriria kwoguo ri ndagitari uyu wa nduta ndeo wega biu na thambia onake ni muragani na tondu onake ena meciria ri na niona uria anjika ri ngoro yake onayo ri ndikuumo ni kiundu kiu wenama biu ndirakwira ndikuimwo ugitwara ngari barabara nonsense ri wone nguku ikaga atia yukite hau mbere yaku ukemera nguku kana ngui riu ke imagine uyu aruta mwana noraga akimenyaga ni mwana no makirio menye karia kanini woire ri kau no koime gatwikangite uyu munene na nigukwira muhutie uyu no uthie kuruta nda uyu ena wiki 26 28 no uthie kuruta nda uyu oime mugima ogu ahana agiuma mugima ogu ahana ri ni kurago oragago kwoguo ndagitari ucio muragani ri already ni akeukite uruta ethics ciake kwoguo onake tondu ena meciria magima ri ni ekukorwo na kindu gitagwo guiltiness kiu ndio na giko niki ni gwicuka kiu gia gwicuka ni kiuru muno tondu uricukaga o hindi ciothe one gwake muci no arecuka kwoguo nake ri ndekurira murimu wa meciria ria koimaga akari
karutwo ri ona ni kareraga kwoguo mutumia uyu kana muiritu uyu ri ni egukona ndakariganirwo kiri onire ni wega njugi atiriri tutinoka haha gukode mundu tutinoka haha kujaji mundu no twoka haha gukwira atiriri ni kuri njira ingi tiga ya kuruta ihu na nigaririkana mutumia ungi anjirire no cio no amenye anjirire ati ni Catherine madina nda ngimwira ukiri na muthuri akinjira ndiraciara na miaka eno yakwa andu muige atia mwana ucio ndaciarirwo no ndirakwira Ngai no ikurihiria kimwana giake na giathomagira haha kiari form 4 gigikira kairetu ga form 3 gathomagira na haha gigika ihu kana kau gaciarwo ri mutumia wakirehero yuga ni kana karia kari kanyu mwonohire goka njugi atiriri ungiruta nda high chances ya kugia ndenge ni ukoragwo ho tondu riri uhoro wa mwiriri uhoro wa moyo life no uhoro wa wendo ri we cover each other we sacrifice for each other ria twaruta nda ri we sacrifice to the gods of convenience ni kigongona twathinjira ngoma convenience ni ndu riu ona dio abonyite kama karomi ugo ne gako convenience ndageria gwetha ritwa riu ria gikuyu riu ati ni guthinjira twathinjira ngoma nigetha convenience ndukumya ni ndui riu kwoguo to no wa mithinjira ri na ngoma ri iturikaga ni guthinjira kwoguo ni wa mithinjira ria mbere ni guthondeka ria keri na ria gatatu ucoke kuo no coke umenye muthuri ri niwe wuga ndekwenda mwana na niwe turakomete nake my sweetheart Mr. Karira na tuomba kana nake na niwe andwara clinic kwi ndagitari uria riu toru ni twarehe kigongona gia thakame ri na mandiko ma Ngai to tutigeri uhoro wa muoyo hatari Ngai mandiko ma Ngai mugite muoyo ni wa Ngai kwoguo tondu muoyo ni wa Ngai ri na agatwira ndukanoragane muthuri wakwa ni andwara clinic reke tuhuthire ndagitari my friend Kive aduta riu kwoguo twina Kive twina Karira na twina Catherine twacoka mucii na Karira wakwa ri ni tukurihaniriria tondu hena thakame iraria nikio mandiko ma Ngai mugaga atiriri thakame ya Jesu yaragia maundu mega gukira thakame ya Abeli kwoguo thakame ya gaka twaruta ri ni iratwira mumeniua na munasema nyinyi Christian kwoguo tukajia kurihaniriria twaje kurihaniriria ri nie tondu ni nie ndiragakuite muno ri no nyajie nginya kuhuthira dawa cia kurefia no nyajie guthie na kuunja tondu ni ndirabre muthuri wakwa ngoiga we nwe waheire mwana we nwe wandwarire kwa ndagitari na we nwe warihire na kyo wari hori ni hari garama tondu ni oya besa cia thakame na besa cia thakame ri gutire kindu kunene muno cingigutongia no cikuhe ngari no cikuhe mugunda no citingigiria meciria maku gucayaga ni toni weitire thakame na ni thakame innocent. Okay, of course ni kuri situation icio cia muthuri na mutumia kana andu marakiri njuge ni marari ngwataniro imwe magika giko kiu you know ni kuri situation ingi cia kunyitwo kia hinya niguo na ukagienda na koguo wina ironda wina nguraro ya mwana na mwana we ndurendaga we ndunekora wina nguraro ya the trauma iria yukite na kunyitwo kia hinya na kuhahamwo kimwiri mundu tocio nake egukuria tiriri mureta Kristiano ni Ngai uriku urarekire nyito kia hinya nie ndirendaga mwana niguo nonsense riu ri hau na wakage no ritu munene muno makiria niguo na ucio ona ngiuga nie ndirenda ri tukumutuira na njira hana tondu tu already ni tutiratuanira you sorry I mean we are listening and you're not judging situation ni ngiri uri irituhaga na ikarito na igakua ruo ruingi muno makiria tondu mwana uyu aciarwo ni kiririkano thegio nonsense ungirora uguo muraturi ehamaga theti-ini ri aria marari victims ya defilement kana rape makoragwo mari very kanini
kanini muno no na kau kanini no mundu kau kanini no mundu na nikironda na niruo na nigutura muno nie ndiri arata mana nyitwo ni baba wao na tukiri na mwana ucio na giciara kana kau geithe koguo aciaraga sibling gake na ira ni turarire horo wa abortion gitu kanitha ndramera atiriri kirikano kwi handu twano na mundu wanyito kia hinya maranjira maranjira tamari anyitirwo kia hinya ni muru wa nyina ndramwira no tamari ndohire nda ndiramuria he mundu ungi maruga kaire tugetagwo dina kaja kuvu kanyitirwo kia hinya ni mwanake wa Sekemu no tutionie kana ni kohire nda ndramare higuo ndiramera atiri kwa tutinona mundu wa handa no ndiramatwara mandiko-ini na guteithia we mu Kristiano tondu ni twari uhoro wa kunyitana kia hinya twenda kumurehe thiini wa family Genesis 38 muthuru wetagwo Juda mandiko magai makuga Juda akomire na muka wa mubisi ndimukire nyaga mubisi ndotaino na makoma na mubisi ri na muka wa mubisi ri muire tucio ni ohire nda mandiko magai makoiga atiriri andu makiuga atiriri Juda erwa atiriri muiretu waku ri ucio ndotaino waku ri ni aratwikire ta mumaraya ena nda no karitu kau kari kohiga kiarire mundu ucio rirokire gukera tukome nawe riu baba thaino ri akimwira ni uhe gicuhi giaku na kamukwanju gaku na jaketi yaku ciana icio ri ni ciandikitwo kirikaniro-ini thiini wa muhiriga wa Jesu Kristo nwanyita na tucoke tumenya atiriri ona ciana iria Loti aciarire na ariri no mandikitwo kirikaniro-ini koguo kana ni wanyitwo kia hinya nonsense ni thoguo kana ni wanyitwo kia hinya ni brother yaku ndwagirirwo ni kuraga tondu two wrongs don't make a right ndwagirirwo ni kuraga uria tugio ni gwika ni atiriri twaririe aya maranyita ciana citu kia hinya makiria tucoke mwena wa boys tondu boys nicio makoragwo makinyita ciana cia hinya no tutikariga na Kesleiman ugire atiriri kwina undu ndona thi undu mururu gukira gikuo mutumia uria urakuhe wendo makenda ciana citu cia boys makamanyita mandiko mugaka agakunyita ta neti koguo ni koragwo imiena yeri tumere twire kairetu uhoro wa kunyito kia hinya twire kahii uhoro wa kunyita mundu kia hinya ndimeraga atiriri nonsense mundu anyitagwo kia hinya ni tondu ndouma na nguo tondu ikitire jina eto gukura kwa macho njigwa gokinjira crop top ino ironania mukonyo ndanyitagwo kia hinya ni tondu uma nayo no ni cangiaga koguo tumere memenyerere ni memenyerere kana ni arume I mean turaria miena yeri it's too yes riu miena yeri ni ndugo uhoro wa boys tondu reke ngurie na kiundu kiu ni kindakaragia muno ni tuonete cultures andu mathiaga matari nguo niguo as in they walk naked wito South Africa andu mathiaga matari kwa nyondo cia cirugamite makina president ona turoka na andu matekiraga acio manyitagwo no exactly people just have bad manners ni tondu igatiriri ndanyitagwo kia hinya ni wikara uguo anyitagwo kia hinya ni tondu wa kibu maramari giki koguo no nginya tucenjie kwaria tutige kwariria muiretu weika twaririe mwanake na riri na tugie na riri tondu na ni twonaria nawe giikaro giki na maundu maya rimwe ni mandakaragia tondu kaingi riria cieko ici ciekika especially within families andu aria mahatagiriria cieko ici rungu rwa mugeka magacihithirira andu acio ni kiihu makoragwo maibiki it's a time bomb kiugo kiu wahuthira ni kiega muno rungu wa mugeka ungihatwo muthi wikire kindu rungu wa mugeka ri he kugia na gathunguri kau rucio noko no ukagwa ringi kwoguo wona wa cover kimara mari ya family wakuria kimara mari thiini wa family reke njokere wa cover kimara mari kenyitani kia hinya thiini wa family ri ni gukirera wakihe miri wagithondekera magego makuri ongi kwoguo kimara mari gikiri ni gethitangwo mutigatire mukinjira ati aba family name kuga ku reke njirita mundu tari mugima akoro arari family ri ndangira ahingurire mubuto to ni family essence ya family koragwo iriri a protection he handu ngicoka wihithe
handu we secure ko ndira ukwira atiriri kiu ni kimara mariti family na agikoro kwanyu kwina mundu onyitaga kamwe kia hinya mugakira mugaceto mukagura mutu umenye ni aranyita tungi na ni ekunyita tungi tajira ona tigo ona gukunja tondu ngikomundu ni gwikogwo within mwena husiano kana ni mutaraini eri igukunja ona gukunja ni aranyita no riu tutu twa mucii ri ni twekunyita ni ihenya muno tondu ya mucii ndikayagiriria tondu akiri ngari witu nona ni mama nona kogwo niwe wagireiro wamenya ni gukurathio na mbere ona evidence uthie na wanirire tondu ngoma nayo njugire iturikaga ni guthinjirwo na ngoma iconokaga ni gukairirio kogwo akoro wi kuunja no horo ucio wana kunyita ndaheana namba yakwa tunyite twaniririe kimundu kiu nigetha githire hinya tutigakehe hinya tucoke haria nonsense hohoro ucio akuruta nda ona korwo ni ndagitari muthomu ucio ohoire maundu macio ni hari kirumi tondu mandiko ma Ngai ni muigite ati kirumi ni mundu uria woyaga mbeca nigetha eite thakame ya mundu innocent ngakiuria atiriri hihi nikio bururi witu kwina maundu ni yundu ni twirega kuona hindi ya Kibaki ciana ciarutwo ruwi tuhuno twaruta ruwi tuhuno twingi ruwi nikio maundu maya matarathira tondu ciiko citu ri ni mbegu no menye mandiko ma Ngai ni mugite ngakinyira ciana waganu wa mai kogwo ni kaba tungitikira ona gutigana na waganu please akoro ni wohanda gutire njira ingi rera ciara mwana ucio twaneigua mundu aciara akora agatiga kana thibitari ni ukumenya ria gwika ndugathi gugikia kioro aca nigetha njuke hau ndenda kuga atiriri ithwe Africans ri tutire huthira ya kuheana ciana niyo githungu njuga makiuga toto singuo esio guo ona ni roineiro niguo ati ni ukuhoya mundu kai mwana na yana woro no nake omenya tingi egi tuhuraga na ndumu go cie gakua tingi eni kogo tugitire ni ekurerwo nikio githungu mugaga horo wa adoption ya no he mwana ucio wire wauge ndina nda na nie ndikurera kwina mundu onge adopt mwana uyu na ni kuri no nayo process nayo serie ya Kenya ri ni nditu muno Kenya dia it's very riu twenda kumeka in another way ta imagine oko family ni kwanyu oko family kwanyu nonsense da family icio cianyu karira reke gwire nonsense muthura mutumia makua magatiga ciana icio ciatigwo ikaraga kurerwo ni wona kuhaya oyo reke gwire kuri andu mareraga ciana ciene ni ndiri kurera kimwana no ngoro ndiri kurehera kimwana haha kimwana kiu giakomaga haria Roysambu kina kirwarite kibaba kimwana kiu gitinyuaga njohi na gitinyite bangi thina wake wari kibaba akiregwo ni mamu wao mwana ucio akoragwo nanie na ni githuri ena 28 years kogwo nonsense kuri andu wega oko family-ini yanyu ni ukuona naga family yanyu ri tondu kwina social media ri nduwikire kuo nduwanirire uge ndina nda na wakaria roigire me nonsense dikorage ndere na ndirenda kurera nungi ndeithia turere mwana uyu na ndakwira nonsense there's a way out ona mandiko ma Ngai mugite ati gutire igerio tugeragio riritu gukira witikio witu and God will make a way of escape ni hari njira ti koragana njuge na githungu abortion is not an option abortion is murder crime na mehia kogwo tuwika atia tucerie njira ya kugitira muoyo uyu akorwo ndukwenda kuhanda ndukinywe dawa overdose ndukohenda dawa cia family planning okorwo cinyuite wega muno akorwo ni uramenya no wohenda ito ni tutaraga thuko ndugithie dry spell hau nigetha ndugakio eni
Riu umenyere. Ugitere muoyo. To turari horo wa a Cristiano. Na kanitha is a central kana ihari agatagati-ini iria twegweta. Ukristo kanitha a Cristiano twithia kanitha. Niguo. Twithia Muslim na kanitha ti nyumba. Ni community, ni kuri na tugateri, ni kuri na andu mahikite, ni kuri na andu mahikanetie. So ni kuri na stigma nene muno. Tondu wa mbere uyu waruta ndari tuge kä already ni githiete through ndangiyumiria wakarira nyira gwita wakarira ni rega niguo ni wakarira ndangiyumira arie tondu ni undu utakoragwo otogura kawaida well owo watho ni uregete kirikano ni kiugo koguo we ni ukirukite kuringana na uria gutarie koguo ni kuri na stigma koguo umenyere ko ni undu rakurira na thiini ugukurira na kuthi niguo koguo ke imagine hena andu already ni mekete uguo ni marenda gubatara support na kanitha niyo koragwo ya gututeithiriria koguo ni ta conflict of rugo kwira atia na kegwira ati support ni ukite by the way kona mutumia my friend Akech arutire ndeigiri na ni aragia akahe andu mwihoko na riu ni anjitie thukuru lessons ya mundu uria wina trauma ametaga passage out of abortion ne rugendo rwake ni muguthie nake nigetha kiundu kiu onawe warie hari mwanake waragia uhoro wa mukingo wako uguo etagwo Joe Muriuki koguo we uragera we wako uguo mukingo uria twa uthundurire riu koguo we urona wina kironda kiu ri toe wiki and by the kwaria ni kurehaga uhonio kanitha niguo twina stigma nene muno no njugaga atiri korwo turari ahonoku muno ri na nie ndi muhonoku na tukionera ho mutheru ri tungionire aria magithie mbere tuonenda riu tuonaga ihu ona ni tungionete akiruta tumira ni urathie iyo ria Elijah onire Gehazi akimura roho waku ni wonire ogithie kugerindo kwa Naamani njugaga Elijah ngiamwire nducoke na guko gatutu gaka o hindi o ndagakinye kuria kwoguo ri twitikia atire ithuothe ri twitha cia mwathani kwoguo tutikama condemn tumahe mwihoko na tondu kanitha ti 12 ta arutwo a Jesu ri ya support ne gwiraga atiriri urakanyu aikoneke na thina akorwo niko kena thina na ndinakwira uke gakwa urakanyu uthio uhirire kuria no ucoke umenye he murango wahingurire njugire abortion is a sacrifice to the gods of convenience murango ucio wahingurire ri uhinge na reke gwire abortion ni koragwo very complicated imagine ona wathi waruta ndari wajigia kuya na self blame ukagea na anxiety kukimako ukagea na self condemnation kwoguo no uthie wikaga sex kaingi tondu uraigwa wi empty urathie kwoguo ni uguthie nigetha ndugathie maundu macio ri ceria mundu tucio ndagweta Akech nigetha muoku nake karugendo tondu tikuga ati wehia wa kuruta nda nirio rihia rira rinene muno mehia mothe ri marigagiriria undu umwe na niguo Isaya andikite akuiga atiriri tikuga gutukwa Ngai kuri njika kana guoko kwa Ngai ni gukuhe gutingituhonokia no ni mehia maito matumite turihaniririe nake kwoguo mehia matumaga turihanire na Ngai kana ni ria kuruta nda kana ni ria kuiya kana ni ria ki kwoguo ndugetikire mehia macio magutware kuria ndume-ini umuthi ngiuka haha njie thimu ria nonsense ri no thie nayo na no ndiganiro by the way no ngwirie ria waruta nda uhoro ucio ndukuima ngoro-ini yaku uhoro ucio ndukuuma meciri-ini maku no ti kuga ndungiohero itikira kuohero na wona wohero ri itikira nawe kwiohera witikie I am forgiven na kwoguo ndigwi condemn ringi uikare nigetha ucoke hara twanjiriirie mandiko ati Jakubu agatwira atiriri faith without actions kwoguo tumenye Mukristo nditwikaga Mukristo ni tondu wa ritwa riakwa ati njitagwo Catherine kana tondu ndi mubatithie kana tondu ndi muhonoku ndwikaga Mukristo ndathie na migendere ya Ngai mandiko ma Ngai mugite atiriri ati the devil comes okaga kuiya to steal kuraga na kunuha kwoguo ria twaruta mahuri
tutineka uhoro wa Ngai tondu hau Jesu akoiga ati na ni njukite ni andu muhe muoyo na in abundance koguo ria tworaga ri twathoma kanitha kao so kera na wanire ne nonsense woiga twathoma ka ngoma reke tugitire muoyo nonsense muoyo ni uri if you make a baby grow that baby ona mwana waku ao handa ona korwo ina miaka kenda takara ka mbere reke aciare tondu ndakwira kironda kiria abortion itwikiraga ni kironda gigukusukuma na ni kironda kiaragia o muthenya nonsense wow ni ngatho mura ni njui ni ukoragwo na connection taru cia andu acio ta we mwenye ni wikaga maundu ta mau na kwariria ciana ona ko no arie giku no ndimurehe haha no ni ngumunengera remi ni ukumunengera kuria gwitu gwa githungu mundu engenda kwarariria nawe ri angikwariria oh thank you ritwa riakwa ni Catherine Karira o tugo ndakwira ritana riakwa ni kwira ciana citu cimenye kana kuga woi na rikorwo ni ndoi namba yakwa ya thimu ni 0722 71 9541 0722 71 9541 na niä ndirä ndagätarä nonsense nä waujitaga ndagätarä tondu he mutumia anjĩrire ndĩ ndagĩtarĩ ndamwĩra ndĩ ndagĩtarĩ na nderwo ngũgeithie nonsense no nĩ mũborithi wa Embu etagwo Irene Njeri Njeri anjĩra ndangĩthiĩ wĩra atonete nonsense nĩ mũthigari wa Embu Women Prison. Wow. Yes. At least Jerry, I want to assume Jerry ni mwega ndira koranirie moko-ini ma muborithi muru na arani traumatize muno over the weekend. Koguo borithi ara marutaga wira mwega, we love na ni njui wira wao ni kugitira. Ni ndamuhutirie na ngari, ngiriverse na ndiorire tondu ni mahitia. No ni ani treat in a very bad way na to an extent ni arutire ginya musika na diare na yari kesi nini muno na akimenenehia muno they can intimidate somebody. It was very traumatizing todo ni ko reverse ore mundu akoragwo absent minded kimuhutia o hanini na ari mundrume and worst of all he was a pastor na ni andugirire na akindehia mbeca nyingi muno which ona kone twaraneirie ta andu ni tungiarico na ndiorire na ndiaraga kumuthondekithĩria ngari yake wagweta muborithi ndaigua ona ndanagera ndaigua ndathituka gakwa kari koru tondu ndari na nda ya kana gakwa ya mieri mugwanja ngimahutia hanini acio mari ari angi ari anena nene ni maumire ngari na mĩcinga ngithiera kioro kinini. Yes, I can tell. Ngithie bed rest na nda ya mieri mugwanja. It is very traumatizing. Na nitariu I understand it na ndikumugweta ritwa tondu nakojaji I am an inspector of police gimadirora ona korwo ndahutia ngari ya munini wa president ni kurugama ndarugama na ngiuma na ngioka twaranirie koguo Jerry ni aruta wira ni mwega we love them the police no kaigere don't intimidate ni kuri andu aria magigo gutengerio na mĩcinga honestly unegwa nonsense kire monini I was so traumatized ndani ndamakire muno koguo Jerry agithike korwo ndenda gutuika mundu muru ni ngia mugweta na ni wa Naikuru tondu maimite all the way to Nakuru na mathiaga kanitha na nginya namba yake ya WhatsApp irathoma pastor in fact rĩorahire ndetĩrio ya Christiano tũrĩa Christiano muthemba karingi itukwenda kuhonoka ringi kwende mwanire king'ang'eni no tondu ndikwenda guthie njira iyo kiahurwo ndi make niguo ni ngatho thank you very much Mureri wa Kamemete tukinye hau ni undu wa mathaa maitu na no wa mwambiririo uguo niguo twambiriria na mwathani aturathime kiumia giki atuhe mieke miega atuhe mieke ina irathimo favor yake thie mbere itu na tuone oria gwikuritu tondu kaingi ona andu ni mararuta ciana ni undu wa uria kurituhite nie o twanjugaga o mundu emuonere wake wa maundu ni ndi mu Kristiano na nie njugaga Ngai ni woheanaga na kaingi utonga ti maundu mau twiciragia makari na ni mega na ni mahuthagia muturire no kia kuria gia kunywa gia kwihumba nie gutuhe tondu ciana ni ciake na niwe twirite tuciye koguo ri
positive mentality onayo ni mataga na niyo ngwenda tukorwo nayo kiumia giki mundu gwitwa Maina Kihumo no tutirithanagia nake twina a team of people tuteithagiria my producer Mushai Simon na team yaku Drew na andu othe matuteithagiria thank you very much na magituhakaga rangi tugoka tuhano tutikorokete tuhano guo marathimo a Jerry na mundu gwitwa Jessam gukwendithia muthenya mwega wina irathimo cia Ngai kiumia kiega kina irathimo cia Ngai tunane muthenya wa rucio mundu gwitwa Kihumo ndio kana muthenya wikanditi murano ni egututariria tu follow up kuria mwena wa social media hwaini cia handa 1:30 no wege na muthenya mwega na murathimo Kariuki na Wangari kimoke marekererie kodi ngakwendithia wiroreri mwega. Kameme TV Muthegi wa Ruriri. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aingĩ makeria